Amukirage ithi orege utuko wa umuthe ne gatho muno makiria ni guthie na mbere gucagura ceceni ya Kameme TV wa Mohoro na ni mati ya ketumo Mamwe mama ya tukuharirie. Usiposikia vizuri kutoka kwako wewe, wiki ijayo Ramadhani kiisha namna hii tunarudi kwa barabara. Hata kama unatafuta haki yako kama kiongozi, unavunja mali ya wananchi kwa nini? Gwataniro ya Azimio kuga no ginya mubuge wa Eldas Aden Kenan eherio kamitini ya wiguano mbere ya mierio ya njiririe kwa goguo Azimio engathirie mierio yo guku President William Ruto akioria mungethaniro ndugacokererie mirurungano-ini. Bwana Gachiesa vile vile tunamshtaki. He is also an accused. Na sisi tukiwa wana polisi hatutatishwa. Mutongoria wa Azimio Raila Odinga kuga ni meguthitanga munini wa President Rigathi Gachagua igoti-ini ria ICC guku munene wa borithi Japhet Kameme akiuga ndarenyenyo ni ritwa riake kuneanwo kuri ICC. Muigi wa South Garia makororoga na ginya ceceni ya borithi ya Itagi makiuga ni maragagio ni maafitha a borithi na kunyitwo hatari mahitia kana itomi njiganu. Maafitha a borithi Murang'a kugia na umithio munene haro-ini ya kuhitana na njohi njuragani thikũ igĩrĩ thutha wa mucemanio munene wa kwarĩrĩria njĩra cia kũng'ethanĩra na thĩna ũyũ. Negatho orege ni undu wa unyitaniri waku mutori witu na njira ya ciiko ni Nyambura wa Wamusha ritwa riakwa ni Mumbi wa Shege na tukia ya riu ni ani iguano na kuringana na Azimio mierio eno ndiguthie na mbere agikorwo ndikwa ndandurwo nja wa mihaka ya bunge na iguru woguo makendekithia mubunge wa Eldas Aden Kenan wa Jubilee na uria uracagurirwo ni Kenya Kwanza kamiti-ini ino ahamurithio Mwaura wa Ndung'u ni mwandiki witu na niwe utuhariirie ripoti ino. Gwataniro ya Azimio One Kenya ni heanite mikana miero ya wiguano gatigati kao na thirikari riu makendekithia amwe a amemba aria macaguritwo ni Kenya Kwanza mahamurithio kwaga uguo mieri ino ndiguthie na mbere. Agiteterithia uge uyu mutongoria wa Azimio Raila Odinga augite thirikari ndironania wendi wa kurehe kionia ndugamano-ini riho ya IBC riu akiuga kiumia giukite ni akanira muthi wa mirurungano. Tumeambia Bwana Ruto tusiposikia vizuri kutoka kwako wewe, wiki ijayo Ramadhani kiisha namna hii tunarudi kwa barabara. Awamu ya pili haitakuwa Nairobi peke yake, itakuwa everywhere Kenya nzima. Odinga haruga mierio ina itange ya mwerekera wa thirikari ya nuthu mugate mwaka-ini wa 2008 mendekithia maria maheanite matingitangikirwo umuthi akiuga mwena wa Azimio ndungithie mierio na mubunge wa Eldas Aden Kenan kuona acagurirwo na tigiti wa Jubilee rungu rwa Azimio. Tumesema tutaki kuona sura ya Bwana Kenan. Kenan cannot be a delegation representing Kenya Kwanza. He was elected to parliament on the ticket of Jubilee, which remains a member of Azimio coalition. Hatuwezi kusumuza Azimio na Azimio. Huwezi kwenda na clean hands, kukaa na Azimio la umoja, na umenyakuwa one of your 7 ni mtu yao. Hiyo ni mikono chafu. Huwezi basi kwenda kuzungumza na mikono michafu. Sababu Azimio ilisema itaongea, tutazungumza, sio kusema tuko na uoga au hatuna nguvu.
Wewe uko na nguvu za buduki, tuko na nguvu ya wananchi. Ngwatanĩro ĩno ĩthiĩte na mbere kuga thaĩrĩra cia irio, thitima na gĩthomo no nginyagia itarwo ithabu-inĩ rĩa mĩario. Ũmũthĩ Odinga akinyũria uge wa president wa atĩ mũtu nĩ ũkũgwa nginyagia ciringi 150. Sasa kuanzia next week hiyo bei ya unga itateremka, itafika 150. 150 kwa mtu hana kazi, na kwa nyumba moja inawezekana hakuna mtu ako kazi, itatoka wapi? Bei ya unga mpaka irudi chini shilingi 100 kwa pakiti. 100, hapana 150, 100 shilling per bag. Mĩario ĩno yagathĩkĩirwo thikũ 30 nĩ ngwatanĩro ya Azimio, rĩu makiuga ihinda no rĩratirũka. Kũngĩkinya mĩrũrũngano nĩ gũcokereria hau ya Kenya na makĩria onjoria nĩ gũtharara kwa biacara. Kĩũria rĩu arĩ no ũkũrũgamia wagagu ũyũ. Kwanza Januari ya mwaka huu wamekopa zaidi ya bilioni 330, na hiyo yote wale watoto wetu kidogo ambaye ni wafanyikazi wa umma hawawezi pata mshahara. Ngiribotera Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Mohoro wa Ndung'u. Na kũrũmĩrĩra irũa rĩrĩa ngwatanĩro ya Azimio ĩrandĩkire igoti rĩa kĩmabũrũri rĩa ICC ikienda igoti rĩrĩ rĩmũrĩke ũteti wa bũrũri na oho rĩthuthurie mũnene wa borithi Japhet Koome. Rĩu Koome augĩte wendere nyenyio nĩ marũa maya. Koome ũrĩa ũkwaragia na andĩki a Mohoro nĩ orĩtie maabitha a borithi matikaguoyohio kana gwĩtĩkĩria mĩkana o yothe ĩingĩrĩre ũruti wao wa wĩra. Wa marĩ mũtaratara Gachagua mĩario yake irũa rĩrĩa wakiri wa ngwatanĩro ya Azimio la Umoja Paul Mwangi erega kwandĩkĩra igoti rĩa ICC rĩarĩ na mateta manana marĩa ngwatanĩro ĩno yendekithagia ICC ĩmũrĩke. Azimio ĩkiuga thirikari nĩ yagararĩte ihoto cia ũmũndũ ĩkĩenda mũnene wa borithi Japhet Koome athuthurio. Nĩ ndeto Koome agĩire kĩene akiuga kũgwetwo gwake irũa-inĩ rĩrĩ gũtiramũhahũra. Hizo barua umesikia Inspector General ameambiwa atapelekwa mahali fulani. Kunaye mwanasiasa ndiye anachochea maneno. Na sisi tukiwa wana polisi hatutatishwa, hatutaenda kando. Tuko na jukumu la kulinda maisha, kuhakikisha mali inachungwa. Akiaria na andĩki a Mohoro arĩ gwake mũciĩ, Koome augĩte itanya rĩao rĩnene ta rũhonge rwa borithi nĩ kũgitĩra mũingĩ, akĩra maabitha a borithi irũa rĩrĩ rĩtikamaguoyohie. I wish to request my fellow members of the National Police Service not to be intimidated at all by threats to serve our country, to serve our good country, to serve our good people. Irũa rĩrĩ nĩ rĩagwĩtire Koome gũkorwo arĩ we waheire maabitha a borithi mwerekera wa kũgera ngero arũrũngani hĩndĩ ya mĩrũrũngano ya Azimio. Koome agĩkinyĩrĩria wĩra wao nĩ kũgitĩra mĩoyo na indo cia mũingĩ na gũtirĩ hĩndĩ mangiunĩra ritho arĩa mena matanya ma kũgera angĩ ngero kana gũthũkangia indo ciene. Waenda Kamukunji ground wazungumuze, lakini wakijaribu yeyote atajaribu kuharibu mali, yeyote atajaribu kutishia maisha ya Mkenya mwenzake, hapo nitakuja hapo ya vifaa ambazo si kununua mimi mwenyewe, nunulia mimi hivi vifaa tiagas bunduki ni Wakenya wamenunulia ndio ni walinde. Munini wa President Rigathi Gachagua onake nĩ akuruhanirio irũa-inĩ rĩrĩ igũrũ wa mĩario yake akiuga nĩ ekũng'ethanĩra na Raila Odinga kaimana. Odinga akiuga marĩ mũtaratara-inĩ wa kwandĩkĩra igoti rĩa ICC nĩguo onake athuthurio. You are very professional IG doing your work professionally. All you did is to protect life and property. Had they not come to the streets, there would have been no issue between the police and the demonstrators. In fact, the people who should be taken to ICC are those Azimio characters. Bwana Gachieta vile vile tunamshtaki. He is also an accused.
Jina yake iliwachwa tu kwanza wiki hii, kesho jina yake nakwenda kwa ICC. Yeye mwenyewe alisema ati wanataka kumaliza baba once and for all, sio? Mateta maria magi Azimio yarekereirie irũa-inĩ rĩrĩ nĩ hamwe na igeria rĩa maabitha a borithi rĩa kũraga Raila Odinga mwena wa Embakasi West tarĩki 3 mweri ũyũ, itua rĩa igoti rĩtũgĩru rĩa gũkindĩra President William Ruto ta mũhotani gĩthurano-inĩ kĩhĩtũku, hamwe na tharĩkĩra ya mũgũnda wa famĩlĩ ya President wa kana Uhuru Kenyatta na kambuni ya Raila East Africa Spectre. Na tũrĩ o ciĩgiĩ ũteti, President William Ruto rĩu nĩamukanĩtie atĩ nĩageretie kũgĩa na gĩikaro na mũtongoria wa kĩama kĩa Wiper Kalonzo Musyoka, akĩmũiguithia marutithanie wĩra, ũndũ ũrĩa Kalonzo atetĩkĩrire na akĩrika mĩrũrũngano-inĩ. Rĩu Ruto akiuga ũndũ ũyũ nĩ wa kũhatĩrĩria rũrĩrĩ rwa Ikamba. Ningĩ President no akomithĩtie ikinya o rĩothe rĩa mwena wa mũng'ethanĩro gũcokereria mĩrũrũngano, rĩu ũndũ ũyũ ũkĩgwetwo ta mweke wa gũcokia bũrũri na thutha na gũthũkangia indo cia mũingĩ. Mwandĩki witũ Bataro wa Mwangi Motino. Stadium county-inĩ ya Machakos nĩkuo kuma gĩtũngano kĩa atongoria matiganĩte makĩria ngwatanĩro President William Ruto na munini wake Rigathi Gachagua magitongoria atongoria angĩ harĩ igongona rĩa gũcokia ngatho. Gĩikaro gĩkĩ kĩambĩkwo ndereti ya kĩũteti ha President akĩonania igeria rĩake rĩa kũrutithania wĩra na aikaria gĩcigo kĩa Ikamba-inĩ makĩria harĩ kũmatha gĩikaro na mũtongoria wa kĩama kĩa Wiper Kalonzo Musyoka. Wakati nimeeleza ya kwamba nitatafuta ule rafiki yangu Kalonzo, nilimtafuta na nikaketi chini na yeye na nikamwambia, boss, rafiki yangu, si unajua sasa mimi nimeshinda hii kitu, sasa wewe kuja hapa tupangane tuunde serikali. Iko kiti ya speaker, iko kiti ingine hapa, tafuta Wakamba tuingiza hawa tupeleke mbele. President Ruto nĩatarĩirie atĩ igeria rĩake rĩtiaciarire maciaro, rĩu akiuga itanya rĩake inene rĩarĩ gũtigĩrĩra Kalonzo ndanarikia rũrĩrĩ rwa Ikamba-inĩ mĩrũrũngano-inĩ. Mimi I have discharged my responsibility. Nilimtafuta, kamketisha chini, yeye mwenyewe akaniambia anataka kuendelea na ile maneno. Sasa what am I supposed to do? Mashindano ya siasa itatupata kule mbele. President anaga kwaria ciĩgiĩ mĩrũrũngano, rĩu akĩmenereria itanya o rĩothe rĩa mũng'ethanĩro kwendekithia gũcokereria kwa mĩrũrũngano ĩrĩa yatithirio ciumia 3 hĩtũku. Sasa niwaulize, hata kama unatafuta haki yako kama kiongozi, unavunja mali ya wananchi kwa nini? Unalete fujo kwa wananchi kwa nini? Unalete vita kwa wananchi kwa nini? You have been respected as a community because the Kamba nation from time immemorial ni watu ya kujenga, sio watu ya kubomoa. Atongoria kĩhĩria arĩa mauma hamwe na President matongoretio nĩ mũnini wake Rigathi Gachagua moneka kuha rũrĩrĩ rwa Ikamba, rĩu makĩheana kĩĩranĩro gĩa gĩcigo gĩkĩ kũrorwo wega. We are making progress. Ya Ukambani tunasema asante. Kama sisi hatutaungana, haya matunda ambayo tumepewa sisi kama na rais wetu, hataweza kuwaletea kitu kama kuna muungano. Na madharau ya pesa 8 watu waachane nayo. Governor wa kaunti ya Machakos Wavinya Ndeti ũrĩa ũthuurĩtwo na kĩama kĩa Wiper oneka kũheana kĩĩranĩro gĩa kũrutithania wĩra na thirikari ya Kenya Kwanza, rĩu akiuga na gũtuĩka nĩ akoretwo agĩũkĩrĩrwo, we akoretwo akĩmathĩra aikari ya kaunti yake mawega thirikari-inĩ. Sisi tutawaombea. Kazi yetu ni kuwaombea na kuombea nchi yetu ya Kenya, na nimekuambia vizuri Mheshimiwa Rais, I am going to work in collaboration with the national government because the constitution is very clear. And me, I follow the law. Governor Wavinya, we want to salute you. The decision you have also made as the governor of Machakos is leadership. Na watongoria angĩ kuma gĩcigo gĩkĩ moneka kũregana na matanya ma gũcokia mĩrũrũngano taũni-inĩ itiganĩte, rĩu makiuga ũndũ ũyũ ndwagĩrĩire gũkorwo ũgĩcokereria, gũkũ makĩũgweta kũrehe mbica ĩtarĩ njega makĩria kũrĩ aikari a gĩcigo gĩa Ikamba-inĩ. If it is high cost of living, if it is public debt,
if it is youth unemployment, if it's all those things, there are things, if one is honest, will admit they are historical. Vile uliteremusha ukatupatia subsidy fertilizer na mvua ikanyesha, watu wa Ukambani na Machakos tulisema tuende shambani. Hiyo tu ndio inaweza teremusha bei ya unga. Kwa hivyo na kuhakikishia Machakos hakuna mahali kuna maandamano. Hadini ya Kameme TV retora koni bataru wa mwage. Negatha muno makiria ni guthie na mbere gutushagura guku gwa Kameme TV wa Mohoro hanini no ni tura dukehere mitambo-ini. Tatua Mzuka Cash Bonus ni ya kila mtu. Cheza na shilingi 10 tu na ujishindie shilingi 5,000 baada ya kila nusu saa. Si hayo tu, kila unapocheza tatua 3 na shilingi 100 au zaidi, utashinda Tatua Mzuka Cash Bonus ya shilingi 40,000 dakika 30 zijazo. Pia utapata nafasi ya kushiriki ndani ya Tatua Bonanza Show na uchomoke na hadi shilingi $250,000, pikipiki, generator, car wash nyinginezo. Nenda kwa paybill number 150 Tako 3 za bahati kati ya 0 hadi 9 ukifuatanisha na neno KTV. Cheza na kati ya shilingi 10 hadi 1,000 na ushinde Tatua Mzuka Cash leo. I can't say I sing for a living. I influence for a living. I don't take anything less. I thought we are coming to change this situation. Drama unfolding. You are an actress, so keep quiet. You are just a groupie. Keep quiet. Kaput. You don't have to dress in a certain way that is not appropriate. Allah. Oh, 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 sister. Go, sister. Oh, oh. Candace, what's that? I brought you a small bonus. Bonus for what? You got us 299 family dinners, 64 kisses on the cheek, 12 road trips to see grandma, 42 jokes from daddy, 49 laughs from mommy. In over 60 years of dealing with numbers, we've learned that the numbers that matter the most to you are the ones that matter the most to us. And Chungwa ya mutheki hejo. Kwani ng'ombe inakulanga kilo ngapi? Kayo na thura kumukora. Akwegekaga ginya ukoneka ria gituri. Kana goko. Kwaje ukamakia ginya koro. Pole. O muthenya wa keri ginyagia wa kana. Niĩ tetahitia. Tabokire. Kwani unalia? Ngai. Cia data emwe na nuthu. Guku gwa Kameme TV muthegi wa ruriri. Nĩ ngatho muno makiria ni guthie na mbere gutushagura na riu ruhonge rwa IGAD ni ruritie haru gatagati ka miena iri iria irang'ethanira bururi-ini wa Sudan irugame. President William Ruto uria utongoririe kigwamano kia mabururi ma IGAD ni oritie mabururi maya kugia na murugamo murumu wegie kunina haro icio na gucokia thayo bururi wa Sudan hinda-ini o riu. Thirikari ya Kenya nĩ ĩranĩire guthara a Kenya arĩa mangĩkorwo mahutĩtio nĩ mbara ĩrĩa ĩtumũkĩte bũrũri-inĩ wa Sudan thutha wa igeria rĩa kũgarũra wathani ũrĩa ũrĩ ho rĩrĩa rĩrambĩrĩirie mũthĩ wa ira rĩgĩtongorio nĩ rũhonge rwa mbirarũ rwa Rapid Support Forces na rũtongoragio nĩ mũnini wa president wa bũrũri ũcio.
that we an immediate cessation of hostilities between the combatants. Number 2 is to move with speed and conclude on this one matter, on the matter that is causing this whole problem. We provide a mechanism as IGAD, together with our partners, on how this single matter of integration of RSF is resolved. The timeline is resolved. We should not allow this single matter to torpedo the whole agreement and the efforts of many Sudanese people, Sudanese institutions, IGAD, AU, and the UN. We should not allow this to go down the drain. We should resolve that single matter as a matter of urgency. And number 3, that we need to send a high-level delegation to Khartoum as and when it is practically possible, but in any case, at the earliest possible, to undertake this final push for an agreement and to also ensure that the agreements that have already been reached are eventually concluded. Na tukimurika riboti ĩngĩ, maabitha a borithi kuma kaunti ya Murang'a nĩ mambĩkĩte mũgũrũrio mũhiũ wa kũhĩtana na njohi njũragani thĩinĩ wa kaunti ĩyo. Thutha wa mũgũrũrio ũyũ, rita ya Kang'ara, rita magana mũgwanja cia Chang'a, 60 kireti cia Ferrari hamwe na mithogoto 50 ya bangi cihithũkĩtio na agĩkĩra ndeto ĩno mũkonde. County Commissioner mwerũ kaunti-inĩ ya Murang'a David Kaiga augĩte maabitha a borithi marĩ cemba gũtigĩrĩra nĩ mahukia wendia wa njohi mũgarũ na watho. Mũgũrũrio ũyũ ũkĩte mũthenya ũmwe tu thutha wa mũcemanio mũnene gũtabanio kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ. Around 500 liters of Kangara, and also we have around 60 crates of Ferrari, the one that I just displayed. Also, I would like to say that we have many rolls, around 50 rolls of bangi, and also 4,000 liters of Chang'a. We have some of them that are brewing these substances along the riverbanks, and also we have some others that are operating these businesses near primary schools and churches, and this one cannot be allowed to continue. Na mũndũrũme ũmwe kuma itũra-inĩ rĩa Mang'u mwena wa Gatũndũ ya rũgongo kaunti-inĩ ya Kiambu nĩ ambĩtie mĩhang'o ya bata ya gũthomithia mbeũ njĩthĩ ũgwati ũrĩa ũkoragwo mũndũ angĩingĩrĩra ũhũthĩri-inĩ wa ndawa cia kũrebia. Andrew Mwengwa atacũkĩtie ikinya rĩa kũhe mbeũ njĩthĩ arĩa magũmĩirwo nĩ thĩna ũyũ mwĩhoko, kuona ũnyui wa njohi wamũcũngĩrĩirie kũrwo nĩ mĩeke mĩingĩ ya bata thĩinĩ wa mũtũrĩre. Mwandĩki witũ Francis Mwangi wa Wawĩra nĩwe tũharĩirie riboti ĩno. Thutha wa kũiyũkio ũhotani mũnene biũ kĩgeranio-inĩ gĩa gĩbũrũri gĩa KCSE mwaka-inĩ wa 2000 na kũrĩa egwatĩire namba 16 gatagatĩ-inĩ ka makiri ma arutwo, andũ othe arĩa marĩ moĩ Andrew Mwengwa marĩ na kĩrĩgĩrĩro kĩnene gĩa atĩ agatuĩka mũndũ wa bata, no mũgarũ na meciria mao, Mwengwa agĩcagũra rĩu na ũhũthĩri wa ndawa ingĩ. Mwengwa kuma itũra-inĩ rĩa Mang'u gĩcigo-inĩ gĩa Gatũndũ ya rũgongo kaunti-inĩ ya Kiambu arĩ ingĩra thukuru wa cia andũ ndaika yake mĩregenyũku, na ũndũ wa kũmakania nĩ atĩ ona ndacokire thukuru-inĩ ũcio rĩngĩ. Ndaingĩra kũu kuma mũthenya wa mbere nĩ ndathire na mbere no rĩu na ngĩgĩthiĩ na mbere na kũnyua, ngĩkĩongerera drugs ingĩ, ngĩanjia kũhũthĩra kuber, ngĩanjia kũhũthĩra mĩra, ngĩanjia kũmeragia ndawa ici cia gũrũki cigũragwo chemist-inĩ. Mwaka wa 2005 205 nĩguo ndagĩtoririo piũ, university ĩkĩamba ĩgĩkĩndwara gĩthondekwo kũu nĩ psychiatrist, no thutha wa gũgĩthondekwo
bado ndiakihotire gugitiga. Mwaka wa 2010 muthuri uyu ni agerire gucokereria mathomo-ini indi unyui wa njohi ukimukeria hinya na miaka 5 thutha ucio agitua itua ria gutigana na uriu na agicoka thukuru ari na muoroto mutu wa gucenjia muturire wake kaimana. Muthenya umwe ngĩinũkĩte muciĩ nĩndagikorire gũgĩkĩhoywo na mahoya marĩa makĩrĩ kũu matiakĩrĩ mega tondũ nĩndakorire nginya mami agĩkĩhoya akiuga atĩrĩrĩ, Ngai tondũ mwana ũyũ wakwa nĩaremirwo nĩ mũtũrĩre wa mũhuro ũyũ wa riũa, ndakũhoya ngĩmuoya ndũkanamume muoyo wa tene na tene. Arĩa angĩ ndagĩkorire magĩkĩhoya my brother nĩakiugaga Ngai kĩũrage mwengwa nĩgetha tũthengerie gĩconoko gũkũ itũũra-inĩ. Kũrĩ kũndũ kũngĩ tũraigua mathukuru nĩ marahingwo nĩ ũndũ wa njohi ici, no nĩ ũndũ wa andũ gũkorwo atĩrĩrĩ nĩ marenda gũtuĩka selfish mathondeke mbeca makiriganĩrwo atĩrĩrĩ wahe mwana wene no nake waku no atuĩke kĩ. In the final analysis mwana waku nake no amenyue kana ngoro ndekũnyua arĩthiaga agakorwo no mũtino ũngĩ. Mwengwa ũrĩa rĩu ũrĩkĩtie mathomo make megiĩ ndawa cia andũ atuĩkĩte mũhunjia wa ndeto njega ya gwĩthemana na ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia na kũrĩa akoretwo agĩthaga nĩ mĩcemanio na mbeũ njĩthĩ na kũmahe motaro ngũrani nĩguo kuonia arĩa mehĩirwo nĩ ũrĩu ũyũ onao no mahotane mbara-inĩ ya gũtigana na ndawa. Organization ĩrĩa ndanjĩrĩirie ĩkoragwo wĩra wayo wa kũheana motivational talks thukuru-inĩ ngĩhũthĩra my experience ya experience yakwa na ndawa cia kũrebia na njohi. Kwĩna mwĩhoko wa kũgarũrũka na mũndũ no atigane na njohi. Aikari nĩ makenereire ikinya rĩa thirikari rĩa kwambĩrĩria mĩhang'o ya kũhũrana na njohi gĩtarũ-inĩ gĩa gatagatĩ wa bũrũri, makiuga nĩ ithũkĩtie rũciũ rwa andũ aingĩ na mĩciĩ mĩingĩ ĩkaharagana. Tirĩ baita o yothe mũyuthi angĩona kuma njohi-inĩ ona kana kuma ndawa-inĩ cia kũrebia, na ũndũ ũyũ nĩ witũ tũrĩ othe twĩ ta community tũteithanĩrĩrie nĩgetha o mũyuthi handũ arĩ ndakae kwĩingĩria maũndũ marĩa matagĩrĩire tondũ kuma nĩ ũndũ mũritũ. Handũ-inĩ ya Kameme TV niĩ njĩtagwo Francis Mwangi wa Wawĩra. Na rĩu tũgĩthiĩ nginya kaunti-inĩ ya Kirinyaga, aikari a South Gariama mwena wa Mwea maihũirwo nĩ marakara na matũkũya nĩ marahithũkĩire ceceni ya borithi ya Itangi magĩkũmithia ciĩko cia kũhahithio nĩ maabithaa a borithi. Kũringana na aikari aya, maabithaa a borithi makoretwo makĩmaikia ngono hatarĩ gĩtũmi na gũcoka kũmetia mbeca. Gĩko kĩa ica ikuhĩ arĩ mũhũri biacara ũmwe kũhũrwo na gũkoma thibitarĩ. Mũnene wa borithi gĩcigo-inĩ gĩkĩ Daniel Kitavi aigĩte abithaa ũrĩa ũratabanirie gĩko gĩkĩ nĩarĩkĩtie gũthamio kuma ceceni-inĩ ĩno o rĩrĩ ũthuthuria ũrathiĩ na mbere wĩgiĩ maabithaa a borithi ceceni-inĩ ĩno, ta ũrĩa mwandĩki witũ Wainaina wa Kĩarie aratarĩria. Nĩ mũingĩ wa itũra rĩa South Gariama mwena wa Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga makuĩte mathĩgĩ maihũrĩtwo nĩ marakara makiuga ciigana nĩ ciigana magĩkũmithia ciĩko cia kũhahithio nĩ maabithaa borithi ceceni-inĩ ĩno ya Itangi. Aikari aya matongoretio nĩ Wanjikũ ũkoretwo arĩ mũtugo wa borithi ceceni-inĩ ĩno kũmahahithia na kũmetia mbeca. Gũkũ gwitũ kuyagwo o mũthenya na nĩ mangĩarigwo andũ a Mwathani maramenya kuyagwo o mũthenya na twanyita twamaleta gũkũ no mũthenya ũcio twamanyita hwaĩ-inĩ nĩ maumire nĩ marekererio mathi tũtimenyaga marekererio atĩa. Andũ arĩa mendagia bangi arĩa mendagia njohi moka makoerotero nowe ũranyitwo ũkaigĩrĩrwo bangi. Gĩko kĩa ica ikuhĩ maugĩte mwonjoria ũmwe ararĩ mĩhang'o-inĩ yake arĩ na bikibiki ararũgamio nĩ maabithaa borithi kũrĩa arahũrirwo nginyagia kwĩrigwo na kuma thaa 3 cia ũtukũ aracokire gũtwarwo thibitarĩ-inĩ wa Kĩmbĩmbĩ thaa 7 cia ũtukũ kũrĩa rĩu aramũkĩra ũrigitani. Aranyitirwo na bikibiki araribanio araunwo kũgũrũ, arĩkia kunwo kũgũrũ arakururio tangite aroka arabũrithio gĩkĩngĩ kĩongo kĩrimba kĩrĩigana ũguo. Rĩrĩa niĩ ndĩraugire mbu ndĩrerirwo nĩ kangũrathwo na mũcinga na njoke mbingĩrwo kũrĩa ndige kwaria mũcene wa thigari. Ndĩramera nĩ inyuĩ mũiyaga gũkũ ũtukũ agĩkorwo mũtengĩthiĩ kũrora maũndũ arĩa me kũrĩa no mũbũrire mũndũ. Njamũrĩki mbere arĩaga kĩrĩa gĩake na ndarĩ abũra mũndũ, ndarĩ anyua bangi, njobi ndanyuaga gũcoka gũtuĩke mũndũ ũcio nĩ akatĩa
na burwa. Simon Guju uria no muikari wa itura riri augite ceceni ino ya Itangi igarurukite na gutuika ya ucenjania wa mbeca na hindi yothe mundu ekinyia guku kuhura riboti aretio mbeca mbere ya atungateirwo guku mundu anyitwo ni kama betie kanini ekerago bangi mubuko na thigari ici nicio ciendagia bangi aya kwena njobi eturaga erugago guku kwena njobi eturaga erugago guku magiraga toro kila Saturday mundu wothe wendagia bangi guku ni moe kuria bangi ikoragwo mathia makagira toro na riu ni twaregana na undu ucio. Munene wa borithi mwe ya irathiro Daniel Kitavi ni eranĩire abitha uria watabanire giko giki ni arikitio guthamio kuma ceceni iri na mbere lakini wakati vizuri wamesema kwamba polisi wamekuwa wakiwashika wanawawekelea makosa ambao hawana, lakini baada ya kuongea na wao tumeelewana kwamba kazi iendelee na wajaribu kusupport polisi ndio kazi ya polisi iendelee kuwa rahisi. The case has been taken over by the DCIO. So as we are talking, there are some statements which are being taken by the DCIO, and if the inquiry file will be if the file will be opened na ionekana kwamba kuna makosa ambayo ilitendeka, then action will be taken immediately. Handu-inĩ ha Kameme TV kuma South Gariama Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Wainaina wa Kĩarie. Nĩ ngatho Wainaina nĩ gũtũharĩria riboti ĩyo. Nĩ wega mũno makĩria ũrathiĩ na mbere gũikarania hamwe na ithuĩ. Reke tũkorwo tũgĩkinya oro rĩngĩ, no twĩna riboti makĩria wona twacokereria thiĩ na mbere gũtwarana hamwe na ithuĩ. April unaweza jishindia 1 million. Oh yes, unajishindia every hour. Na shopping voucher kwa wingi. Hii ni zile za 100k. Unajishindia every day, every hour. Alafu kuna grand mega jackpot. Hii ni ile ya 200 mili. Unajishindia every Wednesday and Saturday. Motoka, gari, kamata mita na moti. Instant na loto. Paybill number 77700. Andika neno KTV kama account number. Over 18s only. Gaming can be addictive. Play responsibly. Message has been approved by the BCLB. Hii April usiwachwe nyuma. Burudika na Star Times Kichampes. Unmissable sports action. Catch all the heat at the Confederations Cup, the pomp and color of the CAF Champions League. Recharge your monthly subscription today and get upgraded to the next high bouquet to enjoy exciting entertainment. Watch CR7 dazzle in the Saudi Pro League. Italy's best battle it out for the Coppa Italia Cup. Strike it from there! And who will win the Bundesliga title? It's a finish! Recharge your monthly subscription today and get upgraded to the next high bouquet. Burudika na Star Times. On the road, link your decoder to the Star Times On app to make sure you don't miss a moment of your favorite team's sporting action on Star Times On. Watch anytime, anywhere. Star Times. Enjoy digital life. Hii no wende andũ arĩa makũrigicĩirie, arata hamwe na family yaku muikarage na thayo na mukenete. Nyitanagĩra nani Ngugi wa Karanja ngĩgũtereba thĩinĩ wa tafara ya kwĩbanga gũkũ gwa Kameme TV. Ũrathiĩ gũcokora thimũ na thimũ yo ti yaku. Tigai kwaria mbere ya ciana. Athuri mendaga leadership. Koguo angĩkorwo mũthuri waku ndoĩ ikara ũguo mũrĩ akĩgu. Oro mũthenya wa Kiumia kwambĩrĩria thaa 4 cia ũtukũ nginyagia thaa 6. Wona thĩna kĩũra rũga. Kũmũtwarĩra ihũa kũmũhe chocolate. O mũndũ ena rũthiomi rwake. Nĩ mũndũ amenye mũtumia wake akenaga rĩ. Tiga gũthaka na mũndũ mwarĩ ndũgũ nake. Angĩkorwo nĩ ũrenda kũrũgamia mũciĩ waku. Tũkũrehagĩra ageni mwaki magũtara. It's all about communication. Kwĩyaria, kwĩitũrũra, ũkahũtha ngoro yaku. Nawe ũgatigwo ũkĩbanga. Maũndũ maya no igũbangwo. Ambĩrĩria harĩa ũrĩ na kĩrĩa wĩ nakĩo. Good. We wĩbange.
twarana hamwe miguku fururi-inĩ nĩ mokĩrĩire itanya rĩa thirikari rĩa kwenda gũkũrĩria mbembe bũrũri-inĩ wa Zambia na gũcoka gũcirehe gũkũ bũrũri-inĩ, kũrĩa mendekithĩtie thirikari kũrũmbũiya arĩmi gũkũ bũrũri-inĩ na njĩra ya kũmahũra njeki gwakinya nĩ ũrĩmi ithenya-inĩ rĩa gũtwarithia mĩbango ĩyo bũrũri-inĩ ũngĩ. Mũthia-inĩ wa kiumia kĩhĩtũku, igoti inene nĩ rĩarũgamirie kwa ihinda mũbango ũyũ, arĩmi rĩu makiuga ndeto ĩno ĩngĩkinyanĩra gũgũkorwo arĩ kuna arĩmi moko na mage umithio wa ũrĩmi. Wambui wa Njuguna ena riboti ĩno makĩria. Matanya ma thirikari ma kwenda gũkũragĩria mbembe bũrũri-inĩ wa Zambia kũngĩkinya nĩ megũkinyanĩra, arĩmi maugĩte ndeto ĩno ĩgũkorwo ĩkĩmahinyĩrĩria na gĩkĩro kĩa igũrũ. Kũringana na arĩmi, thirikari ĩbataire gũkorwo ĩkĩhũra njeki arĩmi gũkũ bũrũri-inĩ nĩguo mahote kũrĩma irio iria ingĩhota kũhũnia mũingĩ wa bũrũri ithenya-inĩ rĩa kũgũraga irio nja wa bũrũri. Thirikari mbere ya gũthiĩ kũrĩma Zambia rĩ, yambe thondeke gũkũ gwitũ mĩgũnda ĩrĩa ĩ gũkũ tondũ nĩ mĩingĩ na andũ mena mĩnene na no makomborerwo handũ ha gũkũria bũrũri wene. Ũguo mburoti nĩagĩrĩirwo kũrorwo kũrĩa ciagĩrĩirwo gwatũrangwo, no kũndũ kũrĩa kwĩ mĩgũnda tarĩu maingĩrĩte ũgakora nginya icagi-inĩ mĩgũnda atĩ nĩ ĩratinangio kũu. Ũcio nĩ ũndũ ũmwe ũgwati mũnene mũno na nĩguo tũmĩte wone nginya ona ũrĩmi thĩinĩ wa Kenya ũgĩkorwo ũtarĩ mwega. Morĩtie thirikari kwarahũra tabarĩra ya ngarana kuraru nĩguo kuongerera magetha na bũthi wa irio gũkũ bũrũri-inĩ. Andũ gũkũ nĩ arĩmi, ũguo mangĩheo hinya na maheo maũndũ marĩa magĩrĩire, okorwo nĩ fertilizer kaheo rĩrĩa kwagĩrĩire, okorwo nĩ maũndũ ma agriculture makarorwo rĩrĩa kwagĩrĩire, mbura ti rĩrĩa yoira atĩ nĩguo tũrateng'era tũkarehe fertilizer. Ũguo tũrenda kuga thirikari ndagĩrĩirwo gwĩka ũguo, yagĩrĩirwo concentrate na ũhoro wa gũkũ gwitũ Kenya. Kiumia kĩhĩtũku igoti inene nĩ rĩarũgamirie kwa ihinda mũtaratara wa gwĩkĩranĩra ngirimiti gatagatĩ ka ministry ya ũrĩmi na thirikari ya Zambia igũrũ rĩgiĩ ũkũria wa mbembe. Kenya mangĩũrio tũmakomborere tũrĩmage tũkamagũrĩra twĩta thirikari yugio andũ, thirikari yũria andũ acio kĩũria rĩ marore kana no tũmarĩmagĩre makarĩhwo nĩ thirikari tũgoka tũkamagũrĩra irio. No ithaka iria cigũkũ nĩ nyingĩ biũ cingĩhota gũthondekwo na cihote at least kũheo andũ mahote kũrĩma. I think gũkũ Kenya no tũhote nginya kwĩhũnia ithuĩ wenyewe tũtagũthiĩ gwetha import kuma thĩ. Cira ũyũ wahandĩtwo igoti-inĩ nĩ kĩama gĩa Farmers Party rungu rwa mũtongoria wakĩo Irũngũ Nyakera, na kĩama gĩkĩ kiugĩte ikinya rĩrĩ rĩtiakinyanĩire kĩwatho na gũtirĩ itũmi o ciothe cia kuonania bũrũri ũrĩ na bata mũnene wa gũkũrĩria mbembe bũrũri-inĩ ũngĩ, kuona ũndũ ũyũ no ũkinyanĩre ona icigo-inĩ itiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Njuguna. Na atongoria a makanitha nĩ morĩtio kwaga kwĩingĩrania na mĩaho ya kĩũteti na kũgĩa na mũrũgamo ũmwe wa kũnyitithania a Kenya na njĩra ya kũhunjia thayũ. Mũrũgamo ũyũ wĩkĩtio nĩ mũthikabu wa kanitha wa Reyners John Mukundi, na ihinda-inĩ o rĩu atongoria kaunti-inĩ ya Embu na mokĩrĩire mũtongoria wa Azimio Raila Odinga makiuga ndakoretwo na mũrũgamo mũrũngĩrĩru wĩgĩmainie na mĩario ĩrĩa ĩtanyĩtwo kwarĩrĩrio thĩinĩ wa mbunge. Biacara igĩthũka, biacara cia mũng'ethanĩro igĩthũka, cia thirikari nĩ irathũka, cia thirikari igĩthũka, cia mũng'ethanĩro nĩ irathũka. Kwaraira gũkĩhĩa kwa president witũ twendete Ruto no kũrathũka. Andũ nĩ maikare thĩ maranĩrie to no mahote kwaranĩria. Maandamano ma Kenya no tuge nĩ ta violence, nĩ ta maandamano kaigua mũndũ nĩ akua, ũngĩ nĩ atunywo indo ciake, ti ta South Africa andũ mathiaga makĩinaga. Koguo ona magĩkagwo tũtingĩrega maandamano, no nĩ tũkwenda ndigwĩciria hena maturity ya maandamano marĩa magĩrĩire. Nĩgetha kanitha ĩtuĩke kanitha rĩngĩ no nginya tũkinyie level ya gũkorwo nĩ tũrakosoa maũndũ mbere thĩinĩ wa bũrũri, lakini na atĩ nĩo marĩ andũ a kanitha makamasamo mageta mabishop mavinge makanitha mao mathiĩ vandu vamwe makorwo makĩvoya. Tũtirauga mavoya nĩ naĩ, lakini gũtirĩ na mũndũ wĩna authority gũkorwo agĩta mũtongoria wa bũrũri, mũtongoria wa kanitha mavinge kanitha nondũ maĩ na maũndũ ma siasa mao kana maĩ na maũndũ marenda gwĩka
na nigetha ati tuthie bandu bamwe. Na atongoria a kiuteti ni moretio kwaga gukorwo na mirugamo mirumu iria ingicungiriria bururi kwaga thayo noguo guthingatithia kana guthagathagia biacara. Ritana riri rikitio ni murugamiriri munene wa Olive Limited uria ugitie ati ihinda-ini ria miaka 3 mithiru wonjoria wa bururi ukoretwo ungetheirwo ni moritu ma mithemba itiganite ta king'uki gia corona, ng'aragu, haro ya Ukraine na Russia na uteti wa githurano kinene. Noguo riu nyoritie atongoria guthingata gwetha uhoreru wa kiuteti niguo kumahe kanya ga gukuria wonjoria wa bururi. Uhoro wa maandamano, to be very specific, ni to affected ona ithuĩ thĩinĩ wa sector ĩno itũ ya wendia na ũgũri wa mĩgũnda. Nĩ gũkorwo atĩ Gĩkũyũ kiugaga yaikio ikagia ĩrĩa ĩngĩ, tondũ we angĩkorwo nĩ ũgũtanyĩte kũhingũra wĩra waku, ũrutaga wĩra wa mũkawa kana ũrutaga wĩra wa matatũ, no mũthĩ ndũnahota ngari yaku ndĩnatwara andũ tondũ nĩ wĩtigĩrie ndĩkahũrwo na mahiga. Ona tiga ũguo, ona korwo ndũnetigĩra rĩ, ndiuma na andũ a gũkua. Ũguo nĩ kuuga atĩrĩrĩ, gũtirĩ transaction icithire na mbere. Wĩra ũndũ ũcio wa maandamano nĩ tũ affected mũno ithuĩ ta industries. Nĩ tũtegemeaga office cia gĩthirikari gwĩka transaction ũcio wa ndanahota gũkire etiku services cia gũthiaga gwetha kuma kũrĩ we ndinaciona. Ũguo nĩ kwagĩa na delayment. Ũguo maũndũ maya reke ngwĩre, rĩrĩa bũrũri waga thayũ, ona rĩrĩa thĩ yaga thayũ, nĩ kwagaga wonjoria nĩ ũthiaga thĩ mũno. In all sectors, they affect sector ĩmwe tondũ yaikia ĩkagia wengi. Na nĩ ngwenda kũapili atĩ mũtikagĩa na ũhoro wa kũgĩa na mĩrũgamo mũno na kwaga kuga atĩrĩrĩ, nĩ ũndũ wa mũingĩ wa bũrũri nĩ ngwĩtĩkĩra ndegĩkĩ na nĩgetha tũgĩe na thayũ. Nĩ ngwĩtĩkĩra na nĩ njage gĩkĩ nĩgetha kũgĩa na thayũ. Ũguo nĩ ngũria mĩena yothe ya gĩsiasa gĩai na kũiguana nĩgetha bũrũri tũthiĩ na mbere. Kenya ti a thayũ. Kenya nĩ andũ merutagĩra wĩra na kĩo mũno. Ũguo mũngĩtũhe tu environment nĩ tũgũcreate mawĩra kũrĩ millions of Kenyans. Na Governor wa Nairobi Johnson Sakaja nĩ oretio kũririkana kĩĩranĩro gĩake gĩa kũheana irio kũrĩ arutwo ĩrĩ ta njĩra ya kũmateithĩrĩria nĩguo makahota gũthoma hatarĩ na mĩtangĩko mĩingĩ. Ritana rĩrĩ rĩkĩtio nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa gĩkundi gĩa Kesbo Richard Muraguri ũrĩa ugĩtie atĩ Akenya aingĩ nĩ marathĩnĩka na kwaga irio kumana na ngarama ya igũrũ ya mũtũrĩre. Kwa ihinda akĩheana ũteithio wa irio, Muraguri augĩtie atĩ ihinda Akenya makorwo magĩteithia arĩa matehota. Ciana nyingĩ nĩ irathiĩ itarĩte nginya kĩndũ, itanyuĩte nginya cai, na nĩ matwĩrĩire ũhoro wa feeding program. So no njũrie Governor witũ Bwana Sakaja akorwo akĩririkana tondũ ciĩranĩro nĩ maũndũ mothe nĩ makinyaga mũico, no ũndũ ũrĩa ũrũgamaga nĩ ũndũ ũrĩa mwarie na nĩ ũndũ ũrĩa mwĩke. So no nyende kũmũria na gĩtĩo aririkane nĩ erĩire aciari ũhoro wa feeding program, na nĩ wega gũkorwo na feeding. Kwĩna mwana ũrauma mũciĩ atanyuĩte cai ũcio ona wĩra ndarĩ. Koguo nĩ wega mangĩririkanwo na njĩra ĩmwe ya ciana, na ciana itige kũrĩhio admission cukuru. Mateta nĩ mokire maingĩ, mwana arendwo aingĩre na 3,500, nĩ arendekana 3,000, nĩ arendekana ciringi 30. So wongerera maũndũ maya mothe nĩ maraumiza mũciari mũno mũno. Msimu hii wetu wa Rwai tuko na shida nyingi sana, kwa sababu kutafuta chakula hapa inakuwa ni ngumu, na kama mtu hajashimba kutoka tubo yake hawezi akaamuka kwenda kutafuta. Hiyo lunch program yenye Governor Sakaja alitaja, tunaomba sana aweze kuianzisha, maana itasaidia pia hao watoto wenye wanaamuka njaa, wanaenda wanashinda njaa, wanashinda mpaka jioni. Hata jioni hiyo akienda nyumbani ni kubatisha juu kama ataenda kupata chakula. Hivyo ikianzishwa itasaidia sana kwa hao watoto.
Na muige itura-inĩ rĩa Juja South gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Juja kaunti-inĩ ya Kiambu nĩũrũrũnganĩte ũgĩtetia gũthũkanga gwa barabara ĩrĩa inyitithanĩtie icigo icio na barabara nene ya Thika. Aikari aya matetete nĩ ũndũ wa marima manene ũndũ ũmwe na maĩ ma kĩguo marĩa marahĩte barabara-inĩ ici kumana na mbura nene, ũndũ ũrĩa ũritũhĩtie mĩthiĩre. Aikari a icigo ici marũrũnganĩte makĩmenereria gũthũkanga kwa barabara ici, makiuga macũngagĩrĩrwo gũthiĩ thabarĩ ndaya amu barabara ici itingĩgereka, makĩongerera ona nĩicũngĩrĩirie ũhaguku wa ũgitĩri tondũ ekinaĩ mamohagia barabara-inĩ ici mathaa-inĩ ma ũtukũ na kũmatunya indo ciao. Tarĩu ũtukũ customer citũ no nginya woe mũndũ ũngĩ wa nduthi mumane thutha nĩgetha mũkinyie customer ũcio safe, tondũ nginya keguoya gatirĩ matawa, kaihũire nduma, kware ciĩ haha kĩanda na gũtirĩ mũtongoria no ũmwe ũngĩũka gũtũthondekera. 2 times a year na ithuĩ twĩthondekagĩra bara, tũgacoka mũko witũ tukaruta mbia citũ tukagũra hardcore, tukagũra culvert na tukacaria matinga gũkũ gũthondeka bara. Hamwe naguo ciana gũthũkaga kwa barabara ici amu bathi iria imagĩraga itingĩhota gũtonya icigo-inĩ ici igĩtigĩra gũkwama. Leaders aitũ mokaga gũkũ kũhoya kura na mahoya kura magacoka magathiĩ. Rĩu tũroria atĩrĩrĩ, tũgeretie kũmanyita matirakĩnyitĩka, rĩu tomaka tũkĩaria nĩgetha na ithuĩ tũgĩtiritwo ta andũ arĩa angĩ a Kiambu. Atwarithia a nduthi nao maratara hathara makiuga rĩu atĩ mathũkũmaga no mbeca nyingĩ ithiagĩra magĩthondekithia nduthi ciao na kũmatiga matarĩ na umithio wa wĩra wao. Nĩ kĩrĩa ingĩhoya gavana ũrĩa woka ũgĩũka gũtũhoya kura bara-inĩ ici tondũ gũtirĩ bara ũtaingĩraga rĩ, twahoya ũke wone mathĩna marĩa tũragerera, tondũ hĩndĩ ĩyo ũgĩũka gũtũhoya kura woka hĩndĩ ĩrĩa kwarĩte, rĩu nĩ kurĩte na tũpromithire atĩ warĩkia kũingĩra nĩ ũgũtũthondekera bara ici na tũtionete ona bara ona ĩmwe ĩrathondekwo. Bara ĩno no ĩthondekwo na thikũ igĩrĩ, ko gavana no ige tondũ kwara rĩ haha. It is the shortest kwara we have, na yo nĩ bara ĩrĩa thũku mũno Kiambu. Barabara ĩno ya kuma Juja gũthiĩ Juja South nĩ gabarabara kanini mũno, no gabarabara gaka gatigerekaga kendoro gako kahana mũgũnda. Aikari aya mokerire thirikari ya Kiambu makiuga ona thutha wa kũria mekĩrĩrwo rami amu gĩcigo ici nĩ igeragĩrwo nĩ marori marĩa magĩraga mahiga magoka kuma kware iria ikoragwo mwena ũyũ matirĩ mekĩrĩrwo. Gũthũkia mũno kanjũ marogotagĩra mbia harĩa mbere na hĩndĩ ĩyo mararogotera harĩa tũkĩrũndĩra customer haha thutha ti mbica njega ona hanini onawe ũkĩrona kaba ũgĩtweherie kanjũ acio tuone hatirĩ igoti tũraruta handũ hatũrutage igoti na bara no gũthũka irathũka. Merũmĩte kĩni makiuga no megũthiĩ na mbere na mĩrũrũngano ya kũhinyĩrĩria mathondekerwo barabara gũkũ makĩhĩtĩka gwa kũrĩha igoti nginyagia rĩrĩa magathondekerwo barabara ici. Handũ-inĩ ha Kameme TV njĩtagwo Kĩnuthia kĩa Mbũthĩ wa Njoroge. Na riboti iyo ya mũndũ gwĩtwo Kĩnuthia nĩyo ĩgũtũtirihĩra mũtamburuko witũ ũtukũ wa ũmũthĩ. Ngagũcokeria ngatho mũno makĩria we makorwo ngĩtwarana na hamwe na ithuĩ kuma rĩrĩa twambĩrĩirie, handũ-inĩ ha arĩa othe makorwo makĩnyita itemi gũkinyanĩria mũtamburuko wa ũtukũ wa ũmũthĩ. Gĩai na ũtukũ mwega, no ndũkehere mĩtambo gwĩtwo Ngugi wa Karanja kĩingĩra na ageni ake nĩ ũndũ wa tabarĩra ya gwĩbanga na mbere gũcagũra ceceni ya Kameme TV. Mũtaũri witũ na njĩra ya ciĩko auma Nyambura wa Wamuca, njĩtagwo Mũmbi wa Chege. Ũtukũ mwega. Mlilia tukawasikia, tunawapa fursa ya kufuata EPL ana kwa ana. Pata kuwa wa kwanza kusikia bao, kusikia relegation, kusikia wapi kuekelea. EPL commentary only on Radio Milele kwa hisani ya BBC Ulimwengu wa Soka. Washa milele, fika kilele.